Muthia ndeto cia kieha ni ciumbukite kiria kirarire muini wi ngumo nene ni muinire wake Mũhiko Nebsta wa Wanjiru. Kuringana na ndumiriri iria irekereirio ni muini muratawe Muigai wa Njoroge rurenda-ini rwake rwa Facebook ni ati Mũhiko akoretwo ari murwaru murimu wa cukari na kuhaica kwa thakame niyo blood pressure kwa ihinda iraihu na ndarari na thina ungi ta uria andu maraugaga social media. Akauga nigetha oke kuhuruka muthenya wa ira kiroko muthenya wa keri Tuesday atirite studio akirekodi rwimbo rwake rweru na ruria arari a shoot video muthenya wa ira Wednesday. Muigai akauga no mathaini ma thaa 10 cia rucine rwa Wednesday nirio pressure yake irabatire muno na kuria muriu wake uria mukuru aramuguthukirie thibitari wa Gatundu kuria maramenyire ati thutha wa pressure kwambata muno niho araguthirwo ni stroke iria iramuragire agitangikirwo ni ndagitari. Muigai arandikire uhoro uyu thutha wa kurikia guthamia mwiri wake kuma thibitari wa Gatundu nginya nyumba ya kuiga akuo ya KU na mihango ya kubanga mathiko irambiriria o hau. Muini na mutabani wa magongona wa Rwino Celeb onake no oritie andu kunyitirira family ya Mũhiko na muno makiria uria ni muriu wake mukuru uria marari nake wa muico nginya gukua gwake. Undu wa kieha makiria ni ati Mũhiko niwe uranyitagirira family yake thutha wa mutumia wake gukua na kumutigira ciana iria arareraga wiki. Mwana wake uria munini ni hindi arehariria guikarira kigeranio giake gia kirathi gia kanana. Aini na atongoria magathie na mbere kumucakaya ta muini njamba urari na mutungire wa nyimbo wa mwanya uracanjamuraga andu aingi muno. Matongoretio ni gavana wa Nyeri kuria aumite niwe mutahi wa Kahiga augite uu: I have learned with great sorrow the sudden passing on of our renowned musician the late Nebsta Mũhiko wa Wanjiru. Mũhiko was the first musician to compose a song about me, duped Mutahi Kahiga. I have learned too that hypertensive disorders have caused the sudden death. I said my heartfelt condolences to his family, relatives and all his friends. May his soul rest in eternal peace. We will reach out to the family. Nake muini Karangũ wa Muraya akauga ũũ: Sad that our brother Mũhiko Nebsta has rested. To the family and friends, poleni sana. Na ithuĩ tukendithĩria family yake kũgĩa kuhorera kwa ngoro na tureke Mũhiko Nebsta ane moe biũ ati Mũhiko mutumia wake ni ahurũkire na agĩtiga ciana na hena kana kareka class 8 ona cio class 8 ende arorete gwika kigeranio akakora ciana ciake imwe ci haha ona ukaigua tha no Ngai tondu no oreranagia ahorerie family ya Mũhiko, ahorerie family ya Mũhiko, ahorerie brothers ciake mundu gwitwo Mujoro nake ni ageririe muno tondu onake ni kugeretie onake gukinya tene na gutikiri undu tungikiuga undu uri guka uguo hakuna kitu tunaweza sema that Mũhiko was a star, mundu urari munene, mundu urarwagira ihoto cia nginya cia andu a kawaida, mundu urainaga rwimbo nya thirikari-ini na tutiri undu tungiuga andu a Ngai, tutiri undu tungiuga. Undu uria munene tungika no gu support Mwangi na nginya mibango ya mathiko ya bango. Please rekei ma ndamuthaitha tugerie tu guka nginya micemanio-ini. Gikuo ti kiega Ngai, gikuo ti kiega andu a Ngai, gikuo na mundu uria ageragia kuraga mundu ni ahitagia muno. Gikuo ti kiega na gutiri mundu wathaga gikuo giuke gwake, ni guka ciana ciake ci haha nao no maremwo ni kwaria undu atia kana atia. Ni turamenya maundu mothe kuria to ni ndeciria ni tukwaria nao twikire micemanio onako ni kuria Bruce Prince tweo horo kuu twikire mucemanio kuu mwitikire kunyitirira Mwangi ena ni arituhirwo muno ni muthukanire ni maundu ni mundu muthukanire ni maundu tondu niwe uma na baba wao na arokire guku tene muno ngirora guku ni kundu gwitagwo Gatundu. Francis Mwangi Mũhiko, Mwangi ni mwana wake, andu aria acimba center aria moe Mujoro ni brother ya Mũhiko. Uguo anything mundu wothe ungienda gu confirm
anything. No aurire Mujoro na no aurire Mwangi. Mwangi ni mwana wake nake Mujoro ni brother yake. Hapo everything kila kitu tutaiweka kwa mwangaza. Toko igotheri-ini. Mwangi ni mwana wa Muhiko tagwo Efi agoragwo haria rungu ya Ben nduri turakireikirie project ya mwisho na mwisho haya rwimbo ruria rainire thutha-ini na project ya mwisho no ni akiri ni arikitie gukira video sa no rwimbo ni arekire na ndarari handu ona agiuka ona ira turakiari ona ira ni ndigo ni arokite tauni ona Mwangi ni aratwira ni arokite tauni ira mari nake maririe muno madamu akugurira ona kuma nake etagwo Anet maririe muno niyo nani ri hagugu so twathie riu kuria mucari so ucio niwe Mwangi andu aria maroria Mwangi niwe ucio ni wanake mwake uria mukuru na riu nowe ungeteithia nginya ciana ciao so Mwangi tugerie kuika haika ucio niwe sani yake aria maroria sani ni wanauliza sani yake ni huyo aria maroria sani yake na yake ni ucio ni sani yake ni Mujoro na Jerry Chulus ucio ni Mujoro na Jerry Chulus tugibanga maundu